Mount Kenya kana ndagoke kũrĩa guothe angĩenda gũka. If anything, nĩwe mũthamaki ũrĩa twĩ nake. Wa kerĩ, ũhoro wa kĩrĩa kĩratũma oke is a very secondary question. President hĩndĩ ambĩrĩria gũcera Mount Kenya, no ihe icera rĩake ihinda rĩrĩ nĩguo rĩroneka ũrĩ ũndũ mũnene mũno, atĩ nĩ ũndũ ũrabangwo ũguo. Ũrakĩigua Njinji akiuga atĩ nginya Monday matirĩ maramenya kũrĩa magathiĩ Tuesday. Monday nĩ public holiday. Nĩguo ndĩrauga. Ĩĩ, nĩ Idi Mubarak. Auga atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, nĩguo magaba map wega nĩgetha makĩmenye, tondũ ndakahota gũthiĩ constituency ciothe, ndĩrahũthĩra ciugo ciake, ndakahota gũthiĩ constituency ciothe rĩ, rũciũ nĩguo makaiguithanĩria wega atĩrĩrĩ, kamũrandi karĩa koneku Nyandarũa rĩ kehana na gakahingũrwo itũra rĩna, nĩgetha ndiamenya nĩkĩ kĩratũma ũtheke, Jeff, tondũ rĩrĩ Tondũ ndaigua gacĩra karĩa oherete Monday nĩ public holiday na nĩ- Monday nĩ public na nĩ gazetted. Na nĩ gazetted. Nĩ minister wa interior akauga Monday nĩ mũthenya wa thigũkũ, ũguo gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka. Gũtirĩ wĩra Ũguo- ũngĩrutwo. Na mheshimiwa Kagombe atwĩra atĩrĩrĩ, icera rĩa president rĩkambĩrĩria officially mũthenya wa kerĩ. Jumanne. Na acoka auga atĩrĩrĩ, rũciũ nĩguo tũgaba map wega atĩrĩrĩ, itinerary ya president ĩhana atĩa. Ũguo andũ a Njabini matingiuga atĩ president ndagathiĩ kwao kana nĩagathiĩ kwao. Andũ a Gatũndũ matingiuga president ndagathiĩ kwao kana nĩaga, tondũ rũciũ nĩguo makerwo wega atĩrĩrĩ, mũrandi rĩu nĩwoneka Gatũndũ na mũnene nĩagoka kũũhingũra.